Gavana wa Murang'a wa augite mubango uyu uratanywo kunyihanyihia muhatikano thibitari-ini cia kaunti-ino. Arigitani aya magitanywo gwikira hinya namba ya nurses matanyihiire 700 aria mariho kwa ihinda riri kaunti-ini yothe ya Murang'a. Aria nao mekite nursing kana uhoro wa urigitani wa nathi na matiri marona mawira. Andu acio tuteithanie nao matuura-ini. Wira ningi ni augite nikiha kuona arwaru aria matari na uhoti wa gukinya thibitari matikoragwo na mundu wa kumarumbuia na nikio thirikari yake yoete ikinya riri. Ona makomaga thibitari macaka makerwo riu we no inukire athie mucii kiuria giakwa ni aroragwo no. Thirikari ya kaunti yugite iratanya kwandikithia arigitani megutungata o sub county. Wairia augite ni makoretwo makirutithania wira na maafitha angi a urigitani aria makoretwo makiamukira kigina kinini o mweri. Murang'a twi community health workers 1,000. Koguo o wadi twina community health workers ta 30 na wira uria maturutire ni wira mwega muno wakota makiria muno gutwarithia tabarira cia kugiririria mirimu na kumenyerera arwaru na kuria na guthomithia andu. Mubango uyu uratanywo kunyihia namba ya arwaru aria mathiaga thibitari oro muthenya. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Gathoni wa Jihia.